Edday Nderitu nĩarĩkĩtie gwakia mwaki mũnene mũno USA na gũtiga arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩreact to a certain photo ya Edday Nderitu, mbica ĩrĩa ĩmatigĩte megegeire mũno, mbica ĩrĩa Edday Nderitu arĩkĩtie kũrekereria we mwenyewe on her social media pages na gũtiga arũmĩrĩri ake makĩyumĩria in large numbers, na aingĩ makĩonania kũgegio mũno nĩ gabica gaka ka Edday Nderitu na mwĩhumbĩre wake. Edday Nderitu took to her social media page na gũkorwo agĩshare mbica ĩno with a caption that read, "Chill vibes, enjoy your weekend, #nonchalant, #nothing but prayers." Ino ariyo mbica Edday arĩkĩtie gũkorwo akĩrekereria, na as you can see it's a one of a kind photo that Edday shared, arĩa akorwo akĩrekereria mbica ehumbĩte gĩthemba gĩkĩ, na koguo mafans ake they were very quick to notice na makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkũngũĩra Edday Nderitu magĩkiuga confidence ya Edday Nderitu it's on another level mũthenya wa ũmũthĩ. Oho magĩkiuga this is proof of self love, mũndũ wĩtĩkĩrĩte, mũndũ wamwĩte rĩu nĩ kwĩyenda and focusing on herself. Arĩguo Edday akorirwo akĩonia arũmĩrĩri ake, and of course they took to her social media kana the comment section kũrĩa makirie mwaki mũnene mũno, ona nginya Bani Saroni onake agĩtĩĩa nĩ kuona Edday Nderitu looking this lovely, na agĩkiuga ona ndaretĩĩa but she is so lucky to have such a friend and such a sister. Ona nginya Muthoni wa Kĩrumba onake agĩkiuga Edday Nderitu nĩ athakara mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na mafans onao makiuga Edday Nderitu nĩonania ndarĩ na stress ona hanini, she has for sure moved on na maisha no marathi na mbere gũkorwo mamwagĩrĩire mũno kũrĩa USA. Na some of the comments iria mafans makorirwo magĩtiga nĩ ũmwe akiuga atĩ I love how people with money separate and they go heal themselves in America, wewe ukiachwa sahii unarudi Limuru ukauawe na baridi huko. Na ũngĩ akiuga in fact Bani Saroni akiuga when my sister is cute than yours na Siringi love you han #self care. Bani Saroni akiuga this is what self care looks like, agĩkũngũĩra Edday Nderitu looking lovely. Ona Muthoni wa Kĩrumba akiuga happy weekend kairĩtu ga gwitũ with some love emojis. Pastor Beth akiuga self love is super magnetic, when you love your everything else is automatically pulled towards you by the inside love. Nake Annette akiuga this is called self love, when you know your worth and accept reality the glow sets in, see how beautiful you look. Dr. Wanjiru, you too mama Nimo. Onake Wanjiku Kibe akiuga enjoy mama, you looking so gorgeous girl, tuendelee vivyo hivyo, much love, nothing but prayers. Onake Hana Muturi akiuga God truly loves you, keep on glowing and growing. Mafans kenio muno nĩ ũguo Edday Nderitu akorirwo mũthenya wa ũmũthĩ akĩmathitũra na gabica gaka, na magĩkiuga they love the confidence in Edday Nderitu and also the glow. Na oho magĩkiuga this is exactly proof of a woman who is focusing on herself now, ndarĩ na stress, no drama in her life. This is what self care and self love looks like, na they are proud of Edday Nderitu. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.